Na component 2 already imetumia pesa yake yo. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe thirikari ya kaunti ya Meru, maabithaa mahiũ hamwe na thirikari nene nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa megũkorwo makĩheana njanjo kũrĩ mahiũ kũgirĩrĩria mũrimũ wa kanua na magũrũ. CD ya hiyo component, but basically now Kũringana na minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Meru Jenaro Gatangũgĩ, nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo cia kũigana iria megũkorwo makĩhe mahiũ mothe kaunti-inĩ ĩno kũmeheria ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa kanua na magũrũ. Nontu aja tuli na ward administrators, tuko na sub county administrators, tuli na livestock officers na twina nya atongeria ba thirikari nene, tuli na DCCs, ACCs na timu iu ingi yao yonthe ni kenda tukomba kwaraniria tumenye uria tuguikia mubango juju jwa guchancha mang'ombe cietu na aria mashinani ni kenda tukomba gutethia arimi betu bara barithagia. Tumesikia wakulima wakicomplain kuhusu diseases, lakini sasa serikali imekuja na hii rollout kuhakikisha wanyama wote wameweza kupata vaccine, kwa sababu mkulima mmoja akivaccinate zake na mwingine abaki, hatutaweza kufaulu. Kwa hivyo tunaomba wakulima wote hasa wafugaji wajue kwamba serikali iko na mpango mzuri na iko na maono ya mbele. Wakiri Maranya niwe minista uruti wira wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno akiuga matabanĩtie mathomo maya kũrĩ maabitha aya arĩa nĩo megũkorwo magĩkinyĩra arĩmi na kũmathomithia ciĩgiĩ ũgwati wa mũrimũ ũyũ. Tangu na administrators betu both ba national government na county government kenda tuhakikisha murimo uyu kuthira completely. Mirimo mingi with the vaccination ikathira complete and history, and na itukwenda kinya this particular disease yethe ari history both in Meru and na Kenya mzima. Kwa hivyo tukuromba cooperation ka ngwataniro e mwene ng'ombe, mwene mburi na atingwe ba thirikari kenda tuhakikisha lengo yetu ekuhakikisha murimo uyu tuyu kinyithia mwicho ekuyura. Mũrũgamĩri wa rũhonge rwa mahiũ kaunti-inĩ ĩno David Mugambi akiuga mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩra ikuũ cia mahiũ hamwe na gũcoka thĩ gwa gĩkĩro kĩa iria na gũtiga arĩmi magĩtara hathara. Ng'ombe cietu inkurukia ngiri mana yana cia ndĩrĩ cionka nĩ ngiri mana ĩrĩa mĩrongo ĩthatũ. Ng'ombe iu ni ikũruta iria rĩna worth about per day tũkama Meru lita 900,000 na mwaka twena iria ringi tumba rina value ya 20 billion na tukia tuika kutwena mirimo yeu iria rietu Meru itirithiria twatuika twarendia ome riteona market ugatugutha une iria no gacho ukaja urikia. Thirikari nene ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kaunti ciothe gũkinyanĩria tabarĩra ĩno nĩguo kũgitĩra mahiũ. Being one of the top priority key pillar in the national government manifesto, we are here to ensure that the rollout of the entire vaccination in the country takes place. Meru is among counties, among the first counties that has been picked because to roll out this vaccination because of their preparatory aspect. They have been very at the forefront in terms of preparation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.